Roreri wa Mount Kenya Digital TV ngwenda gukunyita ugeni hamwe ritwa njitagwo Wangari wa Gitiha na muthenya wa umuthi twi guku mwena wa Nyassaba haha Ndarugu haria hoikaine ta hena hakoragwo na hiti nyingi no uguo tiguo muthenya wa umuthi twi guku ni undu wa affordable housing haria the president of Kenya William Samoei Ruto auma guku umuthi niguo kurora the proceedings uria kurathie na mbere na ku inspect kana project no irathie uria kwagiriire na ni kuri na thukuru o haha thutha wako ni urona ni thukuru kwinayo na kwina thukuru ya ECD ino ni CBC kwina thukuru ya ECD kwina nginya high school iyo niyo senior school na the project is really big for the people living around Nyassaba tondu ni megukorwo na opportunity ya gutwara ciana ciao thukuru na citiguthie kuraihu tondu ni twaria na aikari matiganite ona aria mararuta wira mwena uyu wa Nyassaba haha affordable housing na marauga the most important thing thiini wa project ino ni ati ciana citiguthie thukuru cia kuraihu ciana citigukira tene ringi cia tondu hena kana karikitie kurio ni hiti ni undu wa guthie cukuru kiroko tene no thaa ici cukuru haha nja wa nyumba ciao ni megukorwo magitwara ciana o haha thukuru ino ya haha hakuhi na matigucitwara kuria kuraihu oroho project ino hena thibitari ya level 3 na marauga matigucoka guthie mwena wa Thika kana Juja ni megukorwo na makirigitwo o guku mwena wa haha Nyassaba flats haha he affordable housing ona uria ndauga kwina nginya high school ona mwana no arikie guku akarikia ECD agoka guku gwa CBC agathie kuria senior nikuo high school koguo ciana ni cigukorwo cigikorwo protected ni gukorwo na security nene muno ona mundu uria urenda guikara guku affordable housing handu hega muno hegukorwo na 3 bedroom 2 bedroom na 1 bedroom na gwicira ni hegukorwo na bedsitter na ni murorio muthie na mbere na ku apply thiini wa affordable housing niguo muone mugie na nyumba iria ciri modern houses for a modern future haha njitagwo Wangari wa Gitiha na haha ni Mount Kenya Digital TV o ringi ngakwira we mwiroreri wa Mount Kenya Digital TV uthie na mbere na subscribe na follow kuria mwena wa Facebook na TikTok niguo nanie ngie na mayu maguthie na mbere na kurehera information na news iria ciguthie na mbere cikinginyira. Marĩtwa makwa nĩ Monica Wangari wa Ngugi ndi mũciari wa nĩ mĩrere wa huku kũrĩire gũkũ nĩkuo mũciĩ gwitũ flat twamenyete gũthomagwo ũhoro wa hiti but for now tirathoma ũhoro wa hiti. Na guku ureka project ino ni iriku iria gũkũ twĩ affordable na niĩ ndĩ Abas. Na affordable ino ri ndirona hena cukuru na hena thibitari indo icio project icio ciguteithia atia andu aya maikaraga guku Nyassaba. Twambie mwena wa cukuru nĩ ũtũteithĩtie mũno tondũ for me ndathiaga kũraihu mũno kũndũ nginya ndĩraringa karũĩ kaihũra nĩ thĩna no nginya wethe mũndũ wa gũgũkĩria tondũ ndũgatwarwo nĩ maĩ no from wenye walijenga hii shule imetusaidia ciana citũ ciĩ safe gũtirĩ nginya kũmaka atĩ mwana egũkĩrio ũguo nĩ kwaura gũtirĩ kũmaka. Na message kuri president ni iriku message yakwa kwĩ my president nĩoka gũkũ nĩonaga kũhana ĩno barabara angĩthondeka na atwĩkĩrĩre tũmatawa nĩũrakĩona nĩtwona hiti cioka cikamũrĩkwo cikora gũtirĩ hiti rĩngĩ. Ĩyo nĩyo message yakwa na Ngai amũrathime na amũhe tũmatukũ amũhe matukũ maingĩ mũno na amenye mbara nĩ nene ũguo amenye ũrĩa ekũrũa mbara yake. Niĩ ndĩna kura ya gũkũ. Iko kadi
Yes, mimi niko kadi. Ya je wewe? Mimi niko kadi. Mimi niko kadi. Ndamo igire. Wanjiko wa Ngugi ni tukire guku 1996 January niguo twarehirwo ni aciari itu guku na koguo ni kumanisha turereirwo guku turi andu a guku na for many years 20 plus tutikoretwo na cukuru haha hakuhi tukoretwo tugithie cukuru kuraihu muno toguo murona haha twina cukuru turakeirwo na tugacokeria president witu ngatho muno ni gutuhe project ino na gutuhe chance as upcoming mothers kuruta wira guku tondu guku ndurorio kiuria bora ujitume koguo tugakena muno ni tondu wa project ino iria ituteithĩtie muno na igatuhuthiria muturire kurera ciana citu ni turahota tura afford ni tondu weekend ni turihagwo mbeca so mbeca icio ri ni wahota kwibanga nacio twana twitu gakwa specifically ni gya kuingira thukuru January na gagoka guthomera haha so nie ndi muciari mukenu ngaigua ngenete na ndi muthomu ni thomete ti ati ndithomete lakini no haria ni mui gukona challenge cia wira I've done ya ticketing na koguo ri na I'm proud mtu wa mikono hapa kuruta wira haha ngaigua ngenete muno na undu muingi hoya thukuru yambia kuruta wira kana twina thibitari guku ciambia wira tupewe chance ithui andu a guku aria tuthomete na tutire wira no twihoe muno tuwe priority twatuma marua maitu tupewe priority ya mbere kuruta wira tondu ti ati tutithomete ni tuthomete no still tuli na ngatho ni tondu ni tugite chance ya ku transform itura ritu na kuonia andu atiriri ati what a man can do a woman can do better na nikio twi haha na tugakena muno turi wa mama wa mjengo na ngacokia ngatho muno Na ni watwira guku ni Nyacaba currently project ino itagwo Ndarugu Affordable Housing Project guku itagwo Nyacaba area flat area rai na ngumu muno ya hiti ni kuritwo kana ni hiti kana kau kari my neighbor so thaici ri no thaici ndingiona kaguku gia hiti na one more request bara ino itu korwo ni mukire kwina nduma no muone kwina nduma muno uguo twareherwo thukuru haha ri tungikirirwo right bara nigetha watwana twitu aya nene ri tondu twina senior secondary na junior aya nene ni marima a bit area so kungikorwo na street light no tukene muno tondu ciana citu tugukorwo still safe tondu kwina utheri ucio ri ni ukuhota kuona niki ki mbere yaku kana niki gikuma koguo na tugacokia ngatho muno ni tondu wa project ino to Mr President we are very humbled ni tukwamukiririo muthi na twakena muno we are honored tondu atuja itarajia kitu kama hii tutire tuona undu ta uyu guku moigwa ni ndokire 96 January ndikaire tu I guess I was in class 3 kana 4 ndire mukuru ndari either class 3 ama 4 96 January na so ndi mundu mukenu ndi muciari mukenu ndi muikari wa itura mukenu ngacokia ngatho muno na Ngai wa moyo aromurathima ndina kura kibando giakwa na kiharia ni ngukuite nigetha nyonie president amavota niko kadi inakio ya kadi yaku ni igiri kana imo kama kawaida kama dawa tutam haritwa njitagwo Susan Wangeci Mutahi na ningenete kuma Nyacaba flat na ningenete na ngacokeria president witu ngatho ni undu wa guturehera project ino arehire guku tondu project ino ni tuteithĩtie muno twari na thina wa cukuru ciana ciathia ikiriagwo ni hiti na kuma hau agiturehere project tukigia na cukuru secondary na primary kuma hau tukiona mawira mundu aroka akona kindu gia kuria twari na thina muingi muno nginya gia kuhe ciana tutionaga kuma hau turi na thibitari twina dispensary thibitari yarika mundu ariukaga akathondekwo akainuka neri hakuhi area ya mucii na twina affordable house ni tukeneire undu ucio ni undu ona itura rigakura ona rikagia riri wa muturire koguo ndirakenera president witu na ngamucokeria ngatho nyingi muno na ikare o uguo na thio o uguo
na agũthiĩ ũguo arathiĩ 2 term